makiria ngakihoka no urathie na mbere na kwirorera Utugi TV nidoka nigo ngoro ngigutamburukiria mohoro maria tukuharĩrĩire gwa kahinda gaka na mamwe ma maria tukuharĩrĩire ni ati Muingi gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra thogora mwerũ wa mũtu wa ngima. Kũrĩ na wagagu kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa mũingĩ gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab. Konyita ogeni niguo ngoro ngiguthomera mohoro maritwa makwa ni mwiruri John Mom nake mutauri wa marori kana sign interpreter etagwo Maureen Mumbi. Muingi guku bũrũri-inĩ no ũthiĩte na mbere na gũkũngũĩra thogora mwerũ wa mũtu ũrĩa gwa kahinda gaka kiro 2 cia mũtu wa ngima ũrĩa endagio na thogora wa ciringi 90. Hau kabere mũtu ũcio ũrakoragwo ũkĩendio na makĩria ma thogora wa ciringi 140 tondũ mwandĩki wa mohoro no Anyaga wa Mugure atũmenyithia riboti yo makĩria. Nĩ riboti icũngĩrĩirie ndũhio na gĩkeno kĩnene guothe bũrũri-inĩ ya Kenya magĩte na mwĩhoko wa kũhota kwĩgũrĩra irio na thogora mangĩhota thutha wa kũhinyĩrĩrĩka kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari na thĩ ya mũtu gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũgũtũma Kenya mahote kũgũra mũtu na bei ya ciringi 47 harĩ kilo ĩmwe, ciringi 90 harĩ kilo 2, ciringi 220 harĩ kilo 5 na ciringi 440 harĩ kilo 10. The 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90 and 1 kilogram packet at Kenya shillings 47 shillings. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Richard Elesiampe augĩte atĩ thirikari ĩramatha mbembe ciothe iria ingĩoneka na ĩkagũra na thogora mũiguithanĩrie nĩgetha ĩhote kwenderia thĩ ya mũtu na thogora wa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa mũtu ndũnambatĩra makĩria ma ũrĩa mendekithĩtie. Will continue until our production stabilizes and stock normalizes. So we expect this intervention to take not a very long period because we are expecting a crop of the crops, the harvest of the long season. Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Willy Bet augĩte makinya o ta mau nĩ matacũkĩtio harĩ iria na cukari nĩguo kũgũithia thogora wacio. Kũringana na ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ thirikari na thĩ ya cia mũtu, ũiguithanio wao gũthiĩ nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ, no mwena o wothe no wĩyeherie ngirimiti-inĩ ĩyo kũhĩtũkĩra kwandĩka marũa na kũheana notithi ya thikũ 7. Thirikari irahũthĩra mbembe iria irarĩ thito cia rũhonge rwa kũiga irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB na mbembe iria iragũrirwo kuma nja ya bũrũri na nĩ itanyĩtwo gũtindĩka bũrũri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa mbembe ingĩ itanyĩtwo gũkinya. As we speak now, we are using both what was available locally, even in our strategic reserve, and what has come from our imported commodities to ensure that now it is milled by our partners and then availed to our Kenyan farmer. Bet augĩte atĩ thirikari nĩ ĩtuĩte itua gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ ahota kwĩgũrĩra mũtu na thogora wa thĩ na gũtiramakania kĩrĩa kĩrabatarania gũkinyanĩria itua rĩu. Tumeamua hakuna ile kitu ambaye inaweza kutusuia hata kama ni pesa kutusuia ili tusisaidie Mkenya apate hii chakula. Oho Bet nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ kũrĩ mbembe irahithĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ endia magĩtanya kũhaicia thogora. Rĩu matanya ma Kenya nĩ atĩ thogora ũyũ wa mũtu nĩ ũgũkinyanĩrio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka. Rĩa mũthia mũtu waumĩte thogora wa ciringi 90 gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kilo 2 nĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku, rĩrĩa mũtu wa kilo 2 woimaga gatagatĩ ga ciringi 80 na ciringi 87. Utugi TV, njĩtagwo Nyaga wa Mugure.
Tugethi na mbere atirire githuono kiregereirwo ko gitafanio tariki 8 mweri wa kanana mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ni ugitete no mwaka moimira ma president makao makianirwo thiini wa icigo-ini cia obunge tore mwandiki witu wa mohoro akumenyithia riboti yo makiria. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere gũtherema igũrũ rĩgiĩ itua rĩa igoti atĩ kura cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũgatarĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akinyĩrĩirie kuuga atĩ no mũhaka moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president makanĩrĩrwo icigo-inĩ icio. He is now getting involved in an exercise in futility and causing confusion. That's all that we are trying to say. So we are not in any way trying to contradict ourselves. Raila augĩte igoti-inĩ rĩatuire cira ũcio na ũguo matigetĩkĩria kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũthiĩ mũgarũ na uge wa igoti. Haiwezi kuwa halali kwa IEBC kutaka kukaa Nairobi na kubadilisha matokeo ambayo imetangazwa kule mashinani. Kũringana na kĩama kĩa Jubilee, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩwe ũbatiĩ kwanĩrĩra moimĩrĩra ma president kũringana na gatiba. Mwandiki munene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju augĩte gũtirĩ kĩama ona kĩmwe gĩa kĩũteti gĩbatiĩ kũingĩrĩra na kuga no ũbatiĩ kwanĩrĩra moimĩrĩra macio, akiuga atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩkũrũmĩrĩra uge wa igoti wĩgiĩ ũrĩa maumĩrĩra ma president gĩthurano-inĩ kĩu kĩnene gĩũkĩte mabatiĩ kwanĩrĩrwo. Consider this is a grave matter because it shows disregard for the rule of law and is a direct threat to public security. Nona gũkĩrĩ ũguo mũcindithania mũnene wa igoti nĩwe David Maraga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ateti matikae kũingĩrĩra wĩyathi wa igoti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ kĩeha na maithori nĩ gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra aikari a itũra rĩa El Mariji kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa icibũ wa itũra rĩu gũkorwo akĩũragwo nĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab. Maabitha a borithi no mathiĩte na mbere na gwethana na itoi icio. Itoi ici citabanĩtie ngero ĩyo thutha wa kũgũmĩra enji a mahiga itũra-inĩ rĩa Elwak na kũraga mũndũ ũmwe. Na riboti ĩyo nĩyo yahe kanya gũkorwo ngĩthiĩ breki gwa kahinda kanini twambe tũigue ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wonjoria ngĩnyua gĩkombe kĩa maĩ wona ndacokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Menya matinga maku ukireherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Grader ni itinga rimwe rĩa matinga marĩa mahũthĩkaga mũno wĩra-inĩ wa mĩako na makĩria mĩako ya barabara. Nĩ itinga rĩrĩ rũhiũ rũraya rũrĩa rũhũthĩkaga kwenja ona kana gũtindĩka tĩri, mũthanga, kagoto kana mũhĩrĩga ũngĩ o wothe wa thegethege umĩte handũ hamwe kinya harĩa hangĩ. Barabara nyingĩ cia Maramu na Gravel kaunti-inĩ ciganagio nĩ grader. Ihũthĩkaga kũiganania ona gũtema mĩtaro ya gũte maĩ barabara-inĩ ona rĩenjero ya mahiga ma mĩako nĩ ihũthĩkaga gũthondeka tũcĩra twa kumĩria mahiga macio. Mĩthingi ya manyũmba maingĩ onayo ĩgĩaga revo thutha wa itinga rĩrĩ kũruta wĩra warĩo wa ũiganania. Kwa njĩra nguhĩ, grader nĩ itinga rĩrĩ ngumo mũno na wĩra warĩo nĩ wĩyonanĩtie. Menya matinga maku wareherwo ni Kenya Earth Movers and Highways Training College. Moving you forward. Hakuna kitu yao ni sinya kama kwenda kwa Wilpoda for chama. Moshi nayo. Muko kwa mpaka. Nayo chakula yake si mbaya. Welcome. Nasumaendelee. Kwani ni siri gani ambayo tuambie Wilpoda? Siri yangu ni jikokoa. Mimi nilikuwa ninatumia makaa ya shilingi 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap chap na sikuna mosi. Jikokoa, jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jikokoa lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini.
gakonyita ugeni ororingi niguo thie na bena ukumenyithia maria tukuhaririirie mudurume umwe kuma kaunti ya Nandi ni ikitio ngono uri thutha wa kuraga mutumia wake kwerekana ati mudurume uyu arakorirwo agikorera mutumia wake kuria marakoragwo makionana kimwire na mudurume umwe thiini wa itura ria utore mwandiki witu wa mohoro atumenyithia riboti yo makiria. Mudurume umwe ni ikitio ngono thutha wa kuraga mutumia wake thutha wa kumuhofaniria agikenia na mudurume ungi gicagi-ini kia Kipsamo gicigo-ini kia ubunge gia Chemusai kaunti-ini ya Nandi kuria kiahana maithori githiete na mbere kugumira aikari a gicagi kiu. OCPD wa Nandi Central Stephen Ombala ni akirete uhoro uyu mukonde kuria augite mudurume ucio ni egukorwo agikinyio igoti-ini na thitango ya uragani. I appeal to the general public that in case of any incident of this nature or of any other nature, they should not take the law into their own hands. Instead of doing that, they are supposed to report the matter to police station. Mudurume uri urahofanirio na mutumia ucio ni arahotire gwithara ari na nguraro njuru kuria arathie na mbere guthaitirwo thibitari-ini nene ya kaunti ya Nandi. Utugi TV njitagwo Winnie wa Kareke. Tugithie na mbere ati family na arata ni mathiete na mbere na kuyumiria thiini wa nyumba ya kuiga akuo ya Shiromo na gukurana miri yao thutha wa mutino uria ukoretwo ugitiga andu 19 makuite. Uri mutino uria urakorirwo ukiyumiria muthi wa Friday kiumia kihetukite barabaini ya Naikuru guka guku mucii munene wa Nairobi tore mwandiki witu wa mohoro atumenyithia riboti yo makiria. Nikugite na kiriro kigiriko na kiha kinene nyumba-ini ya kuiga akuo ya Chiromo kuria family cia aria marahurukire thutha wa mutino uria urahanikire barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie mwena wa Naikuru. Mutino uria woragire andu 19 miri ino ni ikitwo DNA niguo gutambura andu acio niguo gutigirira family icio ni ciakua miri iria iri yao. Kura system where we store those bodies until the pathologists are able to do the postmortem. So the process of postmortem has just begun, and during that process, the pathologists will explain what they do, but also the specimen taken for DNA analysis. Kurerikana ati family ici cikaheo miri ya andu ao wona mubango uyu wa gwika DNA miri iyo wathira. Actually right now is to take samples for DNA. There are samples which we take under guidance of the government chemist. And also we are doing autopsy as we are taking samples. Thirikari ni iranĩire kũrũgamĩrĩra mũbango wa ũthũrimi wa mĩĩrĩ ĩyo na hamwe na ngarama ya mathandũkũ. I can assure the relatives of the deceased that the government will take care of the post-mortem fees and a few other charges, like we'll give some funds to go towards the coffin. Ona gukihana oro uguo mwiri umwe uria utari uratamburikana uri thibitari-ini ya St Mary's kuria aria maguraririo matorirwo. Ngiribotera Utugi TV njitamu Bwang'ang'a. Na riboti yo ya kihanio ya kanya ukorwo ngirikireria mohoro maria tukwaririe gwa kahinda gaka ukira kwaranire na metho itu ya mohoro ya Utugi TV no utuhurire thimu kwitukira kibugo 7561559 kana ututumire ndumiriri nini kwitukira 222 keda inya. Marito makwa ne muiruri John Mo nake mutauri wa moko kana sign interpreter auma Molin Mumbi gakuri na gitio uthie na mbere na kwirira Utugi TV ni amugoko niko tuthia na mbere tukwariria mohoro mwaki rondo mwe na tafarira nyingi cire na uguni thiini wa muturira waku gĩa na mahinda mega. Bye bye.